Do you know why God called Abraham? Matiko maigaga ko Ibrahimu aciarirwo mahoyaga ngai cia mehianano maina magerera mweri na makaina merera njata na ungienda gutweria muturire wa Ibrahimu, he is a descendant of Noah. Nuhu ari na ihe cigana Nuhu ari na ihe cigana na goko wito twaria kiuria mundu ni arugamaga na mwaga kumenya muikarago koguo ni nywe mugutua matua kana ni mukomenya kana to goikara bagathua thua. Nuhu ari na ihe cigana dongo na Hiram mutidana bicho. Nuhu ari na ihe cigana ithato ateinya thegio baba witũ arĩ na ihe ithatũ, kĩmwe gĩtagwo atĩa? Shem, ĩgĩa kerĩ Japheth, ĩgĩa gatatũ Ham. Na Ibrahimu oimĩte thĩinĩ wa lineage ya first born ya Nuhu ũrĩa wetagwo Shem. Na maandĩko maigaga Ngai rĩrĩa oimĩrĩra Ibrahimu akĩmwarĩria na mũgambo akĩmwĩta Ibrahimu, uma bũrũri wanyu, uma nyũmba ya thoguo, uma kũrĩ andũ wanyu arĩa makoe ũtarĩ mwana, umagara ũthiĩ o nginya kũrĩa ngakuonia. Thĩna witũ Mom Liz, tũrenda kũrĩa Ngai aratũtwara atũhe details of everything. Atĩ Ngai ũratĩkia atĩa? Ngai nĩ ndĩrenda kũhika ũhe mũthuri mwerũ wĩna mũtwe mwega ũtarĩ mũcomoku ũguo nĩ tondũ wa kũciara na twĩna mũtwe mwega. Tall, dark and handsome. No muhoyaga acio. Tall, dark and handsome. Kũhe Ngai condition. Niĩ nĩguo ndamuheaga condition cia tungata. Na tũgĩthiĩ Naikuru kinya mbeca cia gũthiĩ Naikuru, cia thukuru, cia transport, cia kũrĩha nyũmba nĩ kũheo ndaheirwo nĩ andũ gũkũ. Tũtiarĩ ona ke. Ngai agwĩtaga mahinda marĩa ũteharĩrĩirie. Ĩracio mũriganĩtie, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwĩre thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Whenever God speaks, whenever God is giving a command, He expects us to obey without questioning His authority. Our problem ni ati urenda kuria Ngai agutuma abe agutarĩria karugano akwĩra kana nĩ ũgacemania na marimũ kana nĩ ũgacemania na mbara kana andũ nĩ magakwenda. Ĩracio mũriganĩtie gũtithiaga ũguo. Tathikĩrĩria. Ũcokerie maandĩko mau. Na gwenda menye Ngai agĩta Ibrahimu tiwe warĩ mwega mũno. Ngai ndetaga mũndũ, Ngai ndathuraga mũndũ nĩ tondũ wa ũthingu wake. Ngai ndetaga mũndũ nĩ tondũ wa kĩũga gĩake. Akona ũririkane karũgano ka Daudi, niwe warĩ mũnini mũno, ndahanaga tatarie, no kĩranĩro kĩa Ngai gĩa ũthamaki wa Isiraeli kĩarĩ igũrũ rĩa Daudi. Na nĩkĩo rĩrĩa Samueli athire agĩkora ariũ a nyina agĩthiĩ akĩoya kĩnandũ akĩenda kũmaitĩrĩria maguta, nake Ngai akĩra Samueli sio huyo. Tondũ kũringana na mũndũ tũroraga icoka ciake, tũkarora mwĩrĩ, tũkaigua tarĩ kwĩ mũndũ tanoka tondũ nĩ mũtumia ũgũkaga, kwĩ mũndũ tanoka tondũ araigua ũguo, bishofu ndarĩ kuo. Niĩ ndĩrahoya Ngai bishofu athiĩ mũno mũno, oima kũu athiĩ America, athiĩ Canada, athiĩ Middle East, na nĩgetha kanitha witũ na ithuĩ tũhote gũtungata Ngai. Praise the name of the Lord. Thathiĩ verse 2. Ngai nĩ arahe Ibrahim condition atĩ nginya rĩrĩa ũriuma kũrĩ andũ wanyu nĩguo ngakuonia. Nĩ nĩkĩ kĩratũma ũkaga kuona wega? Because you are still in your comfort zone. Kwĩna arata wĩragwo tigane nao na ndũiguaga, gũtirĩ hingo kona, gũtirĩ hingo kagĩa. Aramũra tiga ũthiĩ nginya kũrĩa ngakuonia. Nĩ akĩhano akĩmũra nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ thutha wa gwĩka atĩa? Thutha wa gwĩka atĩa?
othie na Ibrahimu ndoririe Ngai nĩkũ akĩmũra othie nginya kũrĩa ngakuonia naniĩ rĩu ũrenda Ngai eke na ndwathĩkĩte ũrenda gũtonga by fire by thunder na ndũrĩ na kĩo ũrenda gũtuĩka international preacher na ndũhunjĩirie andũ erĩ ndũhunjĩirie bathi-inĩ ndũhĩngĩcanĩtie kiugo. There is a lot of mistake twaneka tũgĩkũra ũtungata-inĩ nginya handũ tũgakinya Ngai akona ũyũ nĩ agimara. Even our bishop did not start where he is today. Nĩnga kũhe njiarwa nyingĩ na nĩnga gũtua rũrĩrĩ rũnene nĩnga kũrathima na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Praise the name of the Lord. Ngai akĩmwĩra nĩnga kũrathima nĩnga gũtua rũrĩrĩ rũnene nĩnga tũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta na ngũtue kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Maũndũ maya mothe Ngai erĩra Ibrahimu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuma. Niĩ nĩ ndĩretĩkia ona bishop witũ egũka nĩ egũka ena maũndũ merũ nĩ egũka Ngai amwerũhĩirie hinya nĩ egũka in new levels and dimension nĩ tondũ nĩ atekerire kuma rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Niendelee hiyo maandiko verse 3 tuthome hamwe. Nĩ ndĩrathimaga arĩa marakũrathima mũndũ ũrĩa wetĩkĩra kuma Ngai aiga nĩ ndĩrĩkaga atĩa nĩ ndĩrathimaga arĩa meka atĩa gacoka ngeka atĩa na arĩa makũruma tũtirabatara kwĩrumanĩra twĩna Ngai ũrĩ tũrumanagĩra tũtirabatara kwĩyũrĩria twĩna Ngai ũrĩ tũragĩria ndũrabatara gwĩtetera wĩna Ngai ũrĩ gũtetagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. When you heed to the voice of God, when you take a step of faith to stand on the promises of God, which is the written word of God, araiga newe orioyaga bara ciaku na niwe arĩkũrũagĩrĩra. Jina la Bwana lisifiwe. End of verse 5. Abrahamu agĩkĩra mũtumia wake Sarai na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na ũtonga wao wothe na ngombo ciothe iria magĩte nacio kũu Harani makĩoha rũgendo mathiĩ bũrũri wa Kanani. Makinya bũrũri wa Kanani verse 6. Abrahamu agĩtuĩkanĩria bũrũri agĩkinya mũganda-inĩ ũrĩa mwamũre wa More handũ harĩa hatheru thĩinĩ wa Shekemu. Hĩndĩ ĩyo rũruka rwa Kanani nĩruo rwatũraga bũrũri ũcio. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda gũkuonia maũndũ maigana ũna that the call of God requires number 1 separation. Number 2, the call of God brings the promises of his blessing. Atũndũ wa kerĩ Ngai akĩrĩra Ibrahimu nĩ ngakũrathima na nĩ tuona Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũgakũrathimaga na niĩ nĩ ngarathima ũrĩa ũgakũrumaga na niĩ nĩ ngaruma. Wa gatatũ akĩmwĩra I will make you into a great nation. Wa kana tũrona Ngai akĩrĩra Ibrahimu kĩndũ gĩtagwo personal blessing. Ngai akĩmwĩra I will favor you and promise you. There is something I want you to know. Rĩrĩa Ngai aria kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku gũtiramakania njĩra iria mũndũ ageragĩra gũtiramakania kũrĩa mũndũ akoimĩrĩra. What I know ciĩranĩro cia Ngai nĩcioĩ gwĩthondekera njĩra. Can you study the story of Joseph? Ngai akiumĩrĩra Juthufu na kĩroto akĩmuonia akĩinamĩrĩrwo nĩ ithe na nyina na ariũ a nyina. Maandĩko maigaga Juthufu arĩ na mĩaka 17
hingo ĩrĩa arotaga kĩroto no kĩrĩa kĩoimire Juthufu thutha ti kĩoneki kĩu gũkinyanĩra immediately acemanirie na opposition. Have you encountered opposition? I want you to know opposition is part of your walk of faith to the promises of God. Gũcemania na aregani, gũcemania na andũ maragũtindĩka, gũcemania na andũ marakũhũra nĩ part ya ciĩranĩro cia Ngai. Yusufu badala ya ndoto zake kutimia, tunajua historia vile inasema ndugu zake wakamkamata, wakapanga kumuua, wakabadilisha mawazo, wakamuuza penye Waishmaeli, akapelekwa Misri. None gatha dini arugano rwa Juthufu ngukwira atiriri, Juthufu onake eta mundu rĩngĩ nĩ arigagwo kana ũrĩa arotire no goka gũkinyanĩra. Arĩ ta mũndũ nĩ arongaga kuona Ngai akĩmũrĩhĩria. Eta mũndũ nĩ eriragĩria gũcoka nyũmba ya baba wao. Na ngwenda wone andũ erĩ, Ngai era Iburahĩmu umagare, tiga nyũmba ya thoguo, tiga ito cianyu, ũthiĩ nginya kũrĩa ngakuonia. Tuoka nake Juthufu nĩ tondũ Ngai akĩenda ku-establish covenant na promise yake kwĩ mũndũ, no nginya akũrute thĩinĩ wa comfort zone. Ona bara ici mũrona tukihoro JCM inaweza kuwa tumelala sana. Ni Mungu anatukoroga tu, hana shida na sisi. Ni Mungu anatukoroga tu, anataka tu tuamuke. Tondu rĩrĩa twambirie kũrumio twĩ mwaka wa gatatũ, ni wa gatatũ kana wa kaigana, na matire matigana na ithuĩ. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ciĩranĩro cia Ngai kwĩ bishop witũ iria mwĩrĩire ona ciĩgiĩ ũtungata gũtirĩ hingo cigatinio nĩ mũndũ. Ona mangĩnyitana moko, ona mangĩmũruma, ona mangiugĩrĩria, ona mangĩbanga scandal, the promises of God are yes and amen. Shida yako watu wanakuchukia kidogo, umeanza withdraw. Nyonaga twĩ kanitha-inĩ atĩ ciarĩndĩ nĩ wokererwo ũkarakara anga nĩ wahĩngĩka. Niĩ gwitũ twĩraga andũ marute taritari mekĩre gambuti, tondũ kũhĩngwo no nginya ũrĩka atĩa. Maandiko inasema makwazo haina budi, lazima itakuja. No nĩ ũhĩngĩkire ndũroka kanitha, ona ndigũcoka gũthiĩ, ona ndigũcoka kwarĩria nania. It is part of your promises of God. Maandiko maigaga atĩrĩ, na nĩ twendete kũina, nĩ muoyo maita igana. Kwĩna handũ tũtigaga nĩ muoyo maita igana plus menyamarĩko na muoyo wa tene na tene. Ona ciĩranĩro cia Ngai nĩgetha ikinyanĩre no nginya tũnyamarĩke, no nginya tũthĩnio, no nginya tũkererwo. Ũndũ mwega nĩ kwaga gũte kĩoneki na gũikara ũgĩthingataga njĩra cia Ngai. Yusufu akakuwa kama mtu labda alikata tamaa, lakini one day maandiko inasema Mungu alikuja kutimiza ahadi ya Yusufu ambayo alimnenea kwa ndoto. Na ciĩranĩro cia Ngai gĩokire kũhinga Juthufu ena miaka 30. That is the time bottom he became second in command in the land of Egypt. Kogo kumia miaka 17 tu miaka 30, ĩyo nĩ miaka igana ĩ hau. Tajikra itha furiana rua from 17 years to 30. How many years? Miaka 3 ya 10, miaka 13 ya gweterera, miaka 13 ya ruo, miaka 13 ya kũhinyĩrĩrio, miaka 13 ya kũnyamarĩka. No gũtirĩ hingo Ngai agire kũhingia irekanĩro ciake na Juthufu. Tũinaga rwĩmbo tũkaina, Ngai nĩerohagia irekanĩro.
promise of God. Kiria Ngai aretie mateko maiga ndonaga kirima na ndonaga ke nduma agioka kuhingia. Hakuna njia ambayo Mungu anaweza kuzuiliwa na mwanadamu yeyote. Ngai iga ni agukurathima, ni agukurathima. Ngai iga ni ukogya muthuri, ni ukogya muthuri. Ngai iga ni ugwaka, no ugwaka. Ngai iga ni ukuikera ndege, no ukuikera ndege. His promises are yes and amen in Christ Jesus our Lord. Are you for Kiragai? They know what Job 42 verse 1 to 2. Kiragai yaterere. Leu nemenyete. Ate no weke maodo mohe. That God, I know you can do all things, and none of your plans can be stopped or can be thwarted by me. Atenowe kama automode na gotire mofango wa Ngai okegirererio ni mundu. My brother patron, kuhiko donete kwina turbulence thini wa kambuni yaku. Ta urahikiririo horo wa thogore ya mikorofia na no guoko kwa mundu no uria Ngai witu ekaga ogwo twerwo ndonaga kirima na ndonaga nduma wagatiba Ngai aiga ne gwaku ona makinyitana moko na maigio yo ti mwega oyo ekagekaga ciraniro cia Ngai no kinya igakinyanira. They must come to pass. They must come to pass. The promises of God, they must come to pass, whether they like it. Praise the name of the Lord. Mungu akabia Abraham, ondoka, acha. What has caused delay? It is because we don't want to live. Turenda go clean kwe maudo maria Ngai atarenda. Kuri maudo no nginya tutige mamu ito Florence. Kwina maudo no nginya turekererie nigetha tuhote gukinya kuria Ngai endaga. Maandiko maraiga Ibrahimu agiokera akioya mutumia wake Sarai, na maandiko ni maratwira ndari na mwana, na kioya mwana wa muru wa nyina wetagwo Rutu. Makioya ngombo ciao, makioya ngamera ciao, makioya indo ciao, makiambia thabari ya guthie kundu atoe niku arathi.